Tigetha tulire. Tigetha tulire. Ngai atuhe muthenya ungi mwega tukenere. Yes. Na tumukumie muno. Tondu Ngai nĩ arĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Hallelujah. Tondu atuhe muthenya tukenere, tumucokerie ngatho, tumuinamĩrĩre. Oh yes. Augaga atĩ arutire andũ akoria andũ a Israeli amarutire Egypt nigetha mathima muthathaie. Oh yes. Ndari na gĩtũmi kĩngĩ. Augire atĩrĩrĩ, thiwĩre Firaũni arekererie andũ akwa mathi werũ-inĩ. Yes. Mathi makandungatĩre, makani worship. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩega kĩa Ngai kũruta andũ aya thĩinĩ wa Egypt. Oh yes. Na ũhoro ũcio wakĩrĩ mũnene mũno. Na nĩ wega mũndũ kũmenya atĩ Ngai andathimĩte nĩkĩ. Nĩkĩ gĩatũma Ngai anjũkĩrie. Ngai ahete indo ici ahete nĩkĩ. Tondu akuhete hena gĩtũmi kĩiganu. So Ngai nĩ Ngai wa mĩbango karitei. Na nĩkĩo njugire atĩ tũkĩambĩrĩria. Tondu ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo kuo thĩinĩ wa andũ aingĩ. Andũ nĩ matiramenya gĩtũmi kĩa Ngai. Na nĩkĩo ũrakora mũndũ agĩka maũndũ atekũmenya nĩ kanya ahetwo nĩ Ngai. Na Bible yugaga atĩ mũndũ atũraga nĩ ũndũ wa mũgate. Mũndũ atũraga nĩ ũndũ wa mũgate. Mũndũ atũraga nĩ tondũ wa kiugo o gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Na ndũramenya nĩ ũndũ ũmwe karitei. Kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩrĩa indo cia mĩthemba mĩingĩ. Wakorwo mũndũ nĩ arĩire mahuti ma mũgũnda, mũndũ nĩ arĩire indo cia mĩthemba yothe, mũndũ anyuire kĩrĩa gĩothe kĩnyuagwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ mũndũ angĩtũra nĩ ũndũ wa mũgate wika, nĩ abataraga kĩndũ gĩa gũikũrũkanĩria kana gĩa kũrĩanĩria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa matamenyete kiugo kĩa Ngai mathiaga makahatĩra indo nyingĩ na makarogota indo nyingĩ nĩgetha marĩe, nĩgetha manyue magĩciria, tondũ magĩcia nĩ mekũiganĩra tondũ mũndũ angĩtũra nĩ ũndũ wa mũgate wika. No rĩu rĩ, mũndũ agagĩte raini agagĩthiĩ gũgĩcaria indo ingĩ nĩgetha cihũnie harĩa arakenda ahũne. No Bible yugaga atĩ mũndũ atũraga nĩ ũndũ wa kiugo oro gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Na rũciũ no mũthĩ karitei rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno andũ mena ngoro ciao. Andũ mena bitterness. Okay? Na Bible yugaga thĩinĩ wa Hibirania atĩ mũndũ wothe wĩna ruo nĩ agĩaga gĩko, na mũndũ ũyũ wĩna gĩko rĩ ndakonana na Mwathani. Bitterness ĩtũrehagĩra gĩko kinya mũndũ akaremwo nĩ kũhoya. Anĩkĩ Jesũ augirie atĩrĩrĩ, ũtanamba gũthiĩ kũruta igongona rĩ, amba ũige indo ciaku harĩa kando. Wambe ũteng'ere mũiguane na mũrũ wa thoguo. Mwamba mũiguana nake ũcoke ũke ũthiĩ na mbere magongona maku. Thereafter ũrute magongona maku, tondũ ndũngĩhota kũruta igongona ngoro yaku itarĩ rahingũka, ngoro yaku ina mathĩna. Na reke ngwĩre karitĩ, rĩrĩa andũ marĩkinya handũ mũndũ aigua atĩrĩrĩ, niĩ ndigũthiĩ na mbere rĩngĩ itarutĩte igongona. Na bitterness nĩ njũru mũno, tondũ ũngĩrora atĩrĩrĩ karitĩ, mũndũ gwĩtwo Jusufu rĩ akĩhĩtĩirio mũno gũkĩra mũno, akĩhĩtĩirio. Ũngĩrora mũndũ ũyũ athogoragwo nĩ ariũ nĩ brothers ciake, brothers ariũ aithe makamũthogora, makauga mũndũ ũyũ nĩ tũkũmwendia. Na nĩ araigua makauga ĩhĩ tũkũmwendia 20 kwa hihi icio nĩ nini mũno tũtingĩhota kũrĩa, tũmwendia 35 magathukio aca gaka rĩ gaka no kaume kĩndũ 50. Maracirira mũrũ wa nyina akĩiguaga, na hĩndĩ ĩyo maramũcira akĩiguaga rĩ, before rĩ nĩ mamũikĩtie irima makamũcirĩra atĩ tũkũmũikia irima na tũcoke tũthiĩ twĩre baba atĩ mũrũwe nĩ akuĩte. Makamũcirĩra akĩigua na matũ make ũrĩa wothe kũrerwo, magacoka makamũikia irima. Ta imagine agacoka makamũruta irima, makamuoya makamwendia kũrĩa Ishumaeli. Agathiĩ ũkombo-inĩ, agatũra ũkombo-inĩ mĩaka mĩingĩ, magacoka magoka akamarekera. Yani agakorwo na opportunity kana chance ya kwĩrĩhĩria, akona chance ya kwĩrĩhĩria. In fact nĩ arĩa rĩu mũndũ ugaga atĩrĩ, nawe nĩ ũgoka magũrũ-inĩ makwa muthenya ũmwe nĩ ũkangora nĩ ũgetĩkia Ngai nĩ Ngai. No ũyũ araheo kanya ga kwĩrĩhĩria kũrĩ ariũ a nyina. Na in fact mundu wothe ona angenda gutuira mundu gwitwo Jusufu cira ni ona korwo ni rimwe ni thoma rugano ru ngona mangiukire nyambe ndimatwara hau thutha ndimahura iboko nyingi muno na ndimere irio ni cici no ndikumuhe tondu hihi ni kuigua ngienda kwirihiria kana ambia mahingire njera na ari na hinya wa kumahingira. Ari na hinya wa gwika maundu mothe. No Jusufu riria amonirie uguo, Bible yugaga kwanja amonirie atiriri baba ri ni aturaga muoyo, baba ni aturaga muoyo. Na Jusufu ni ahingirire handu akirira muno. No Jusufu hena undu ekire umwe,
tondu ne hiro muiritu wa kule gwa Potiphar akimuhikia agicoka akigia mwana akigia ciana cia igiri akigia Ephraim na agicoka akigia Manase no gaka ka Manase gaka gakuru akagia ugiria atiriri ati ni arekanira na ni ariganirwo ni mathina make mothe yes ni ariganirwo reke ngwire Karitei unless tuciarirwo Manase tuhote gutura tuhote gutura na aria maitu tuhote gutura na athuri aitu tuhote gutura na atumia aitu tondu kira kiratuma wone mathina maingi magiuka Karitei kinya kanitha-ini kinya miturire-ini ni tondu wa andu kwaga kurekanira andu kwaga kurekanira yes mundu kona ni arerihiria he muthuri akerihiria he mutumia akerihiria kwi ciana andu maratura mena bitterness maratura mena ruo umuthi ukarakara ukaiga karuo kau rucio ukarakara ukaiga karuo karia kangi reke ngwire ndungiruta igongona ringitikirika very true alikio Yusufu atuire matua akiuga andu aya ona manjikite uru ona ndina chance ya kumoraga nini ndariganirwo ni mathina makwa na ndariganirwo ni ruo rwakwa turekererie bitterness Karitei nigetha ruciro muthi tondu tukuruta igongona ine ndia mahoya ri muthikiriria wa kameme kau kamuingi haria hothe ari aigue ni kurekereria ruo aigue ni tondu ona Jesu ria bundithagia ihoya ri aturia batu akuhoya ri mukogaga ithe witu wi iguru na no ngithoma rugongo no uri atiriri uri Jesu abundithagia ihoya utanahoya ndukae kuhutika na kicoke mera atiriri mundu atu kuhoya ri ni ingire kanyumba gake kana iti ati Ngai ni egutuhe nyumba double room nigetha Ngai akuhe kanyumba kana thiini na muthikiriria wa kameme uri uratuthikiriria aikorwo nduri kanyumba kana thiini ambia kwira Ngai ni ngwenda kanyumba kana thiini tondu ni mandiko kugia kanyumba kana thiini karia mundu aingiraga akahoya Ngai okay na akiuga waingira kanyumba kana thiini ri ukambiria kuhoya no kauga ithe witu wi iguru na ndukae kuga ithe wanyu witu ithe witu wi iguru na thoma karugano kangi mundu mwe Karitei etirwo ni gitonga kari kinene muno ni mundu wahutite agitirwo irio mundu ucio kimwira atiriri ukana ha thutha wa nyumba yaku kamurako kana thutha kuhereho makiriginyuka mundu akimwira atiriri ika wega ikara hau furo-ini ngurehere irio rori mundu agitengera kirehe irio amunegera irio kimwira atiriri ke tuhoe na tondu ni ona mundu ndoi kuhoya ri kimwira cokera thutha wakwa reke tuhoe uga ithe witu wi iguru mundu akiuga atiriri ithe wanyu wi iguru akimwira ko taranyita ndirakwira uge ithe witu wi iguru nake akiuga ithe wanyu wi iguru akimwira kitwambe tutige mahoya ta njira niki kiratuma cokere o ndu uri umwe akimwira korwo ithe witu we wi my brother na ni ndi your brother korwo turacia baba mundu nginjirie njikare ha bũrũri koguo ndona ni baba ucio uranjira iyo baba ucio ti witu ucio uratuma unjikariria haha ni uheirio ndi bũrũri igũrũ tondu korwo baba waku nanie ni undu umwe unginjirie tuingire nyumba dining nama tondu ku ni kuoriagira we na wi muru wa maitu wi muru wa baba okay no reke njire muthikiriria wa kameme ka muingi tiga kuonaga andu arengete membere muno wicirie baba wanyu ti undu umwe no uyu Bible irauga ithe witu wi iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke na ni Jesu abundithagia ki outline ya mahoya uria mundu abatie gukorwo akihoya Karitei tondu maita maingi ri twanena andu mahoya kanitha-ini ukona mundu ahoya tuhoya tunini agatiga okay no ni Jesu ndataka kufundithia outline ya mahoya uria mundu abatie ni gutwarithia mahoya make na mbere ati wona watonya mbere-ini ya Ngai the first thing ni kwamba kwambararia Ngai undu wa mbere ukamwira ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo ni twabundithagio tani atiri ni aria matubundithagia ati watonya mbere-ini ya Ngai batie kuhera mehia uramehera mehia na mutire muramenyana na ndarakumenya wega na mundu ehia ni ambaga guthenga kwi Ngai ndwambe uke wambie mwire ithe witu wi iguru ritwa riaku ri ni riamurwo riamuranio na maritwa maria mangi mothe riamuranio na maritwa ma thamaki
riamuranio na maritwa manene, riamuranio na ritwa ria boss wakwa, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku ri uke na uke gwikwo guku thi oria gwikagwo ku iguru. Okay, kuno wamba gwikurukia uthamaki wa Ngai. Oh yes, mwathani rogocwo ithe witu iguru, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke gwikwo guku thi oria gwikagwo ku iguru. Na agicoka arekenda kuga atiriri, no turekere mahitia maitu. Ho ni gukinyiraga muno, uturekere mahitia maitu o toria na ithui turekagira aria matwihagia. Very true. Koguo hane two-way traffic. Yes. Uhoro wa kuhanira. Uhoro wa kuhanira. Oko nurenda kuoherwo. Aiko nurenda kuoherwo. Na ariambiriria ikinya ria kurekanira. Very true. Okay? Ukirugama mbere-ini ya Ngai u ati turekere mehia maitu. Toria na ithui turekanagira. Niramenya kariti Ngai aturekeire without conditions. Ati no nginya wikio nigetha ngurekere. No. Bible yugaga uria wothe ugakaira ritwa ria Jesu ni akahonoka. Aturekeire without conditions. Bible yugaga kwanja atwendire tutari twamwenda. Na atucaririe tutari twamucaria. Riria ni tamenyete Ngai no wanjethaga. Riria itamumenyete wega no okaga kuri nie, no wanjiciragia ayo na mubango iguru riakwa. Ikorwo kariti Ngai ndandekeire muthu ingiriku. Tiga ni Ngai wanjigwirira thakindekera. Ni ingire mwatia ni kurekera mutumia wakwa. Ingire mwatia ni kurekera ciana ciakwa. Ingire mwatia ni kurekera andu aitwa kanitha. Aria mana njambia, aria mana njika uru. Ingire mwatia ni kumarekera. Rucino umuthi andu mayuritie bitterness thiini wa ngoro ciao. Makaremwo ni kurekera andu aria makoragwo nao. Mundu agakua mirigo, mundu agakua mathina maingi ngoro-ini yake. Ni urabatara rucino umuthi ri uciarirwo Manase kuga ati ni ndariganirwo ni mathina makwa, ni ndariganirwo ni ruo rwakwa. My brothers niguo manjikie, ni ndariganirwo ni thina ucio. Ikumbe ungiriganirwo Ngai nake ni ekaga undu ungi mweru. Okay? Mwathani ni mweka ritei to ni atuhe chance ya kwariria muthikiriria ati tutanahoya, tutaneta Ngai. Mundu ni ambe ariganirwo ni mathina maria mothe wanonio ni andu, ambiriria kumarekera. Ni faida iri kungikorwo nayo watura na bitterness? Niki ukagetha na bitterness? Kana no kuigwa riuaga ruo warugama mbere ya andu matheka hanini tondu wina ruo ukona ta urathekererwo. Ona wando makiaria hari ukoga ari nani marashuka. No ni mundu ira bitterness. Onaga mundu aria hanini mageciria mundu uyu ni araririra. Ngani ndanyendete. Ni ngani ndanyendete. Ekire maitho guo niki. Na ni ruo rwaku ona andu matiri na thina nawe. Niwe wina bitterness. Nreke ngwire utangirekanira. Ikorwo Stefano Karitei ndarekanire. Tungire na Paulo uria wandikite mabuku 14 thiini wa Bible. No Stefano hindi akuaga ugire atiriri awa mohere. Matioi niki mareka. Ndakuhoya omeohere. Na tondu Paulo ari gatagati-ini kau ri nikio nake arekeirwo. Very true. Ni undu nake mundu gwitwa Stefano ni arekanirire. Na ari korwo rucino umuthi. No tuone uhoro wa kurekanira. Very true. No horo wa forgiveness kana kurekanira. Hithiri uraga kurekera mundu akuhitiirie. Wathoma rugano rwa Yusufu ati ari na opportunity ya kwirihiria kuri ariwa nyina. No ndekiri uguo. Hithiri uraga kuohera mundu kana kumurekera. Nita kunywa thumu na ura expect mundu ungi akue. Yani woe thumu na waya bea ati nie ndimenywe no ndira expect Bishop Pipi Ngure akue. Hithiri waga kurekera mundu ikoragwo ihana uguo. We ni uranywa thumu no urenda ucio ungi akue. We ni we ugukua. Tiga gwiciria kuga kurekera mundu ati kuri undu kuraguteithia. Aca. Actually ni mirigo mundu akuaga na ria muico yukaga igagutwara mbirira. Igagutwara jehanamu. Koguo rucini rwa mundu tugithie na mbere muthikiririe wa Kamemeka yukamuingi no ucio uremetwo ni kurekera. No ucio wakuhitiirie ni uhitiirie gukira Juthubu kwendio ni ariwa nyukwa. Nginya ukenda kuragwo ni maundu mariku macio wiki turaigwo ni manene muno magirireirio thie na mbere thiini wa muture. Na niwe Bishop kwina andu tungiri kuraihu muno no tucokagio thutha ni undu wa kwaga kurekanira. Gukuania mirigo ni ndekirwo na ni mabidigi karana kethi na wi muhonoku ni ugaga wi nurathie matu-ini. Reke ngwire agikorwo Kristo ni akurekerire we nawe no uhote kurekanira. Agikorwo Kristo ni akurekeire weri no wende kurekerwo
maundu maria no wende kurekerwo tondu andu mena maturo maingi muno andu mena ruo ruingi muno na ngwire Bible yuga thini wa Hebrew ni hatuthomire ati mundu wina bitterness tondu he ndi karitei he ndi mundu mwe ahurire muno na ni ng'anaga rugano rou bara ya mwiri na ahura na agita andu nigetha manjine ni tene karitei tondu akiri kamwana kanini na nikio njugaga ati ni ngikora muici akihu